Ni tongareke ngwire undu umwe. Ni ngoma njereire. Ni ngitahwo indo ciothe ciare nyumba iyo. Ngitahwo kindu giothe nginya nyanja ciare nyumba iyo. Ndatirwo na ngwire ndekirite mwiri. Riu ri gutahwo gwaku kurokira ha. Wari mune kwibanga undehere mirigo yaku haha. Ko tari kwanyu mundu uyu. Kani nyarore. Na nema kaba guikara game park. Ukira guikarania na andu ta inyu. Kana te maendia. Tinde ukani gweka makarama ya mairo. Riu tarorera guirire. Ni mwana nderi soko. Tio gati ndake kindi uhiki wakwa. Skuru igi na guku guo kahuruko. No cia skuru stile na bata. Takiria kiratumire mami anjire tuthamire guku. Na uraigua taro ira nikio guo. Gwirire ate Wanjiku. Wahona humbira nda. Ati siniguo menywege na thayo. No te utidoke aba kuguothe na nikwereta mafuri. Ugu niguo kwaria. Ni mwana ne ndendirie gathoni na hau niho turi. Ati sinigetha nyone kana ngota kurugia kihu ni muthuri wakwa. Haya, ati muthuri waku. Yana cia kihu ni muthuri wakwa. Ni twari horo wa ndungu. Tonda andu ni muguta kihura guku guothe guku gwaku. Atiriri ugu gwatwikire gwa gathonire ndureke cikwa tuhe horo ndutige kumutwara ka ngari ya mira. Yani gathoni urenda ngina kwigaira muciu wa muthe na ciugo itiguo na ni mandonjui eke ngwire ona horo ucio wa waruguru ndenda kuumenya wothe ngutenderia uko guothe utiri utakumenya riu kwaria uguo horo wigie murata gwe itiguo ore ndirona guku ri ndi hakui kuoya riu rwa Jehova tondu maturama maria megukuna ma video maracanja murangoro ino yakwa muno au is vipi man same riu is vipi man ni kuga ati ni kumenya maito njerioka akenie nyambe nyume nja ndimweherere unaye niki kiraguthekia Riu maikara gwaku tandu a kuracirio kana kuguraririo ikawahianire atia ona gitunguria njui ngaheanaga riu oiga ni gwikira ngia mbere no guthii wahurwo ni mukago no tengerio nginya mugunda-ini ri na huma ri waga kumuthitanga ri woririo no atia kegwire ndugu tiogo wihite mukaguo
tathathi wa mahĩndĩ momũ mũthenya ũrĩa kĩongo gĩaku gĩkarengwo nĩguo getikia motaro marĩa ngũheaga umenya ũndũ no kanwa ndĩigua na ndiũ ndĩigua kiuga ndoiga atĩrĩrĩ ũtige gũcoka gũteng'erio nĩ mũkaguo na hũma we menya ciaku cia njeri waku no mũhahe wa mũthuri we nĩ ũrehaga mũhathara Gathoni atukanĩirwo ta thambutha cia Racia. Weka rũrũ Racia nĩkũ kana no mũhahe Nĩngamenya twahikania wadwara kũrĩa honeymoon. Honeymoon? Tondũ ndĩrona hana kĩũra kĩrenda kũringio rũĩ. Eka ndĩ ng'ombe ĩrenyuĩra maĩ njoke rũrũ. Rĩu maĩ na ciĩra ciokĩra kũ? Maitũ Njeri okarĩ nĩ ũkũmenya. Tiga wana kĩhũni na nona gũkũ ũrĩa kũhiũhĩte. Ndakanirie ũhoro wa gwĩtũma maũndũ-inĩ ndũiguaga. Maũndũ marĩa mothe kuona nyũmba ĩno ũmenye nĩ ũgũkorwo wĩrehereire. Honeymoon. niĩ ndakũria kĩũria tiga gũtebeba nĩ kĩũria kĩrĩkũ tiga kũnuma tu niĩ rĩ ndĩ mũndũ wa gũteng'erio nĩ wa ngeci njagĩte ki rĩu no akana riũa rĩrũgamĩte thaa thita na nĩ kũrĩ aira arĩa monire ndeto ĩyo no menye kũu nĩ gũthakia kĩrĩa gĩa thuri we nĩ waririe mũno na ndiũ tũtiona ũroiga ona niĩ botie gũthiĩ tatia kwamba gũthiĩ ndagũkũria atĩrĩrĩ twatuĩka thoni rĩ twatuĩka mũthoni wakwa rĩ ũrĩa rehaga gĩconoko kĩu gwakwa mũciĩ athoni arĩkũ igua kũriganĩrwo tangĩrĩ nĩ nyamũ ici watuĩkire ũnyuage ũrokagĩra rũcinĩ ta cai rĩu no ũtuĩka ndĩnyuaga na ndirege nĩ nyuaga no ndinyuaga nyamũ icio mũhũthagĩra cia kũmũthũkia hakiri no ũgima wa mwĩrĩ ndũgakorwo ũraria ũguo ũgĩciria no ndigane na Gathoni Gathoni nĩ wakwa matũ na hĩa tacokera uga rĩngĩ We niki Gathoni kagacurire nĩ gatwĩka ũrĩga nĩ gacurire nĩkĩ gĩgũtũma wari ũguo kĩmwana kengwĩre Gathoni ka mamu wĩ gwitũ horera na tondũ mĩbango yaku yothe ndĩrona igũrũ mwĩna ndũng'ũ na nĩ mĩnoru ndĩrenda maũndũ me sambamba atĩ ũraiga atĩa akũra kau gathe no rĩera karandungĩro kakĩoyaga mambere igũrũ atĩa mothe meja ndĩakora maũndũ mothe marathiĩ nywe it's vipi man ndoiga atĩrĩ maheni ma mothe ũraheana haha rĩ arĩ ũhoro wa ma tondũ ona waga kũheana nĩ ngũheana ciaku tathikĩrĩria na ũnjigue wega angĩkorwo ndũkwenda gũthamaga njera ũgathiĩ njera ĩngĩ ũgatigia kĩhako rangi rĩ tageria hanini ũguo kũhe Njeri ũndũ ũngĩmũthũkia tondũ rĩu niĩ njarie na Njeri tũkĩrana na ngakĩ mũkangu rĩu matũ maya rĩ me gatagatĩ-inĩ ka hakiri rĩu ũnũme ona bado kĩhũni waku ena mũbango mwega mũno na wa maitha wakwa na niĩ ndina mayu ma Gathoni wakwa makũmũheaga smile thank you
Niki muoko ora ndorata mundu wona ghost. Mũbango waku rĩ tũrĩ ho. Ũguo naho nĩ kuuga atĩa? Kamũbango karĩa kaku rĩ karakuire. Ati karakua nyingĩ. Niki ũrĩa kanire nako? Tabonjire atĩrĩrĩ. Tabonjire wĩrĩ kĩhũni atĩa? Atĩ ndĩramwĩra atĩ waria ũguo nĩkĩ? Tuma na kĩhũni na njĩta kiura. Ũrenda ngwĩra pole kana theke? Atĩ kĩũra. Moko kĩhũni nĩ wakwa. No ndara njĩtĩkĩra wega. Ndenda ũmenye ũrĩa agũnjĩtĩkĩra na ũkonaga connection, ũtĩkĩrega connection. Okorwo nĩ ũrenda ndute mũbiri marĩa ndĩmũhithĩte. Aya nĩkĩo ndĩracaria mũmbi na ndiramuona. Please njĩra kũrĩa mũhithĩte. Nawe rĩ connection ĩrĩa ũrenda na kĩhũni rĩ nĩngũgwĩkĩra. Wona atĩa? Karuta wĩra ũrĩa ndakũhe kamũirwo nĩ ta kamũmbi kau gaku gagũkorogeire na mũrogia gĩkua. Heya, ekebewani. Mũmbi mamenya ũrĩa ũmakĩtie nĩkĩ rĩu nĩ bangi ya mũthemba ũrĩkũ ĩno wagucia ya gũthũkia gĩthemba gĩkĩ? Niĩ gũtirĩ kĩndũ ngucĩtie, nĩ kamissment karĩa mũndũ aiguaga amicĩte mũndũ ũtarĩ wa mbarĩ ciao. Na njehera thiĩ kũrĩa ngũthiaga niĩ ndirĩ na mataimu ma mũndũ ũtarĩ wa mbarĩ citũ. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno mũtwe ũyũ wakwa na ndirenda mũndũ ũranyongerera stress ũtarĩ wa mbarĩ citũ. Ũtetwĩte nĩ ũhikĩtio rĩ, ndanjĩra atĩrĩrĩ, Kaĩ baba wanyu arorire mũciĩ? Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩa mũthemba ũrĩkũ ũranjũria rũcinĩ? Niĩ ndiuma na ũru. Nĩ harĩa ndionire baba wanyu akiuma guest house ingĩ ci harĩa kambĩ kĩroko gĩa tene na ndĩrarigwo karĩ gani. Ati ũrona kĩ? Nduni Gitonga mwenyewe akiuma guest house cirĩ haha kambĩ. Mũndũ ũcio mwe ũrathumburire. Mũmbi, nĩkĩ kĩratũma ũtuĩrie maũndũ ma gwitũ? Wandega rĩ, ũrenda njĩke atĩ ũngĩ? Ate? Rĩu nĩ ndona rĩu we ũrathũka mũtwe nginya gũkĩra cikũ. Inyuĩ nĩ mũkwenda mũnyitwo mũhererio handũ mũhũrwo ta bunda kana mũikĩrwo mwatũ-inĩ ũgaragario. Ũtanamba kũnjikia mwatũ rĩ, ndanjĩra atĩrĩrĩ, tũtumia tũtũ twĩrĩ twĩ kwanyu rĩ, nĩtwo tũratũmire baba wanyu gĩkabũmĩra na karĩa gethete. Kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tathi kũrĩa ũgũthiaga ĩ, tondũ ndona rĩu ũrenda gũtũma cumbĩ wakwa na igata cihaice na indo ingĩ cimendura system-inĩ yakwa. Move away man. Niĩ kĩhũni gũtirĩ kũndũ ndirathiĩ, ũtanjĩtie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwanyu. Gĩikare hau, tondũ ndona we ndũrĩ na wĩra wa kũruta. Tafadhali madam, kia gũthumbũra raia tũhũ. Is vipi man? Haya. Nĩkĩ kĩũruga thoni? Nĩkĩ ũreka haha? Na by the way mwaneko. Niĩ ngwethire nyũmba ng'ima ndakwaga. Ndarigwo karĩ gani? Ndarigwo karĩ gani? Rĩu weciria ũke wĩinainĩre haha.
Undigire nyumba na andu itaramenya kana ni arata kana ni thu kana ni gani. Ndai kwirire undu umwe Gathoni. Ndukehe ngoro thina. Surunga si Jerry ndaramenya uria twitaino na gitonga. Ndwagirirwo kumaka ithuĩ tukire safe. Ati twi safe. Waruguru no muthenya uhingaga nyumba na gitanda. Ogo turoja bila gitura rege nginya ri. Niki ni ndeka nyingi muthe. Kihoni ni kemza. Tumia weka jikia kanua kau gakuthuraku. Kihoni ono. Jitagwa. Tumia ka munyania mwego macio maku. Kihoni ndukona kagwaci kega ni kuhitoka nako. Ogo turoja bila gitura rege nginya ri. Kihoni guko uyu ni kiki. Guka no. Ndo tumie kana guharagania haha. Ni una githomi kira gituma hinge murango ucio no riri ti undu wa Jerry ni undu wa Wanjiko kai tuna hakinya mwana ucio Wanjiko ndari mutwe mwega no atherukie mayo tukokie tuthambie namo Ugacoka ukandigana oku weke utari thawe thani ndikire nyingi no riu ri tha ta icire ikigicirutako ni ndukakie kumaka nyuma gukuhangira mwena-ini wigie ki ndweke nguhe uhoro ni nyingirie gwa gitonga ndacemania na Wasafi maigana uu ni monge kiuma gutinithia kuria riu nie Jerry utikire undu akikihota kunjiguithia Waruguru ati watinithie Safi ciothe cia gitonga kiu utakoragwo na mutwe gundu we riu Masafi ndikire na mundu kakie kumaka riu uri ugwika ni kuingira box ya mzee Ndungu endie mugunda tumerie nyau na karia tutuite Ngai nginya mzee Ndungu eni mutumia yake atana soka tani tuthie tutigakorwo turugeirwo mwana witu ni Jerry na Wanjiko no hiona guko tigagweterere Daddy abotige fujo. Nie nawe no uracambithia mucii witu. Nie njambithitie gwako mucii na ki. Wora ara guest niki. Gutire mundu to itura ri na wina gwaku. Kihoni. No igua gukirwo kaba kuinuka. Ni njiguaga uguo. No kirega kuinuka niki aikonu uyu uguo. Ni hakiri hindi gikinyaga ukoiga kaba koga kuinuka. Aikorwo kuinuka muthenya uyu ungi rucini ugekora nduri cigairwo cia mwiri. Riu ukauga ndukainuka kana ukurira mathina maku nginya ri. No mzaire ke nguhe advice ya free. Kire marumeri nikigariure. Inuka ku face mathina mau maku head on. Kiria gikaina kiine. Ama is deep man. Oye, kani kike bora ungire. Vamos free advice. Ndugetikire ni kuhenio nuyo. Uyu uri ni gweta guthira. Mobi. Ndukare huhie na thayo. Runa kuyo tuyo huhagia ri. Kwaga kuhuhia ndagika muno gugutumo. Miretu, we mwega. Sitagwo Nyarari. Ningiri, kotarona nturaria. Ona ndiuma na uu. Ngwenda kumenya mukurikania na muthuri wakwa thaa cigana. Niguo ndibange. Mobi. Ndi ukorererie muthuri waku na kou. No tigane na Nyarari. Kotarona twe busy. Is vipi man? Niona ndaiguira hau wina muthuri. Na niki utarakijira no wamuona na kou mugeithie. Ti wega gukorwo itari na kopi iyo. Ama is deep man. Is poor man. I mean babe. Katika ikotia kulomogeta na bibi haha. Nkadi muhe daipa daishi. Kihoni baby. Dina karifoti lako. Ripoti yakwa. Ripoti yao. We. Tathie na kuo guo. Itanarakara ngutharie ha ta kiugo gikuru. Gutire kundu ndirathi. Ubatie kwira muiritu uyu. Abe atwefutere mihango. Niguo twibange. Na pere nicendaga ikagurwo tene tondu arashawa. Nyingiri.
Jamia nikijitumaga ciana ici ciende guciarwo utuku riria nduka ya Napi hingi. We, wihe mihango. Nigwa ndina nda yake. Angĩkorwo nĩ nda wĩnayo yake rĩ, ndũkĩmũtigĩre ũcoke ũthiĩ na kũrĩa ũrathiĩ. Acia bibi. Sleepy man. Nawe ndakwĩra ũũ. Gaka gakwa ũkũrera na ũthomithie. Njata ĩrĩa yakwa ĩrĩa ĩhithĩte gũkũ. Ai, Wangeci niĩ ndimuonete. Uma gũkũ kana? We, Wangeci ti njata yakwa. Wangeci kuma rĩrĩa andeng'eririe na theci akĩenda kũnjũraga. Ũhoro witũ nake wathirĩire hau. Rũgama hau, Gĩtonga. Ndũgatũme kĩondo ngĩkũgerithia ngero. Ngũhopu wa rũgũrũ waka kũnjĩra atĩ kũinũka ũrainũka. Thiĩ na kũu kamũkora gaka. Ici nacio rĩ, no ningĩ wakoni. Oi ma, ndatuka kamũkora rĩu ndakinya haha. Na nĩmo mangi magutu nyuma kairĩtu kega.